Rere aruna ake marathie na mbere na mathomo ma sekondari mathukuru-ini matiganite. Raphael Ezekiel Mugowe no gwithikira ethikeire atoi rucio rwake rugakia atia. Uri haraya no wicirio uyu ni fundi wa mbao wa miaka miingi kumana na kio giake wira-ini wa gwaka na mbao kibarua kiria arokagira o muthenya akigeria gucokaniriria mbeca iria cingimuingiria kirathi kia form 1 tondu nyina mumuciari ndari na uhoti ucio. Koretwo ngideithia mamu na uthondeka tumbao tukamudeithia kuriha nyumba na irio kugura irio. Mugoria wegwateire max 379 ni aratariria nditiria makoretwo makigerera kwa mucie undu uria wacungireire we kwiruta gwaka na mbao undu uria thomete na kwirorera mama we uria ni mwaki wa mbao. Kuthondeka tutu turimbo akathie kwendia kiria ona ni arehaga mucie atugurere mutu na icio indo ingi. Kiratu giki nikio kindu kiria Mugo ahotete kwigurira nginyagia riu hari indo iria etetio cia kuingira form 1 no ari na mwihoko muthenya umwe wa mithenya ni akuhota gucokaniriria indo ciothe iria etetio cia kuingira thukuru wa Chania Boys na ambiririe mathomo. Mwihoko wake ari gugana twika muthondeki wa ndege. Ningwenda gutwika engineer wa ndege nigetha hote kuteithia mamu wakwa kumuruta haha ari na kumutwara handu hangi. Kuringana na Mary Mugo uria niwe nyina wa mwana uyu, thabari ya Mugo kimathomo ndikoretwo iri huthu amu ona niguo arikie mathomo ma muthingi ni mundu wa wendi mwega wonire ugi wake na akimunyitirira. Guikara mucie kwa Mugo handu ha kuingira sekondari ta ciana iria ingi ona thengia wa gukorwo ekite wega kigeranio-ini gia KCPE ni kionania kiiganu ati igeria ria thirikari gutigerera ciana iria ciothe ciekire kigeranio kiu mwaka muhituku ritikinyanirite na kungiaga mundu wa wendi mwega ukwiyumiria kunyitirira mwanake uyu kimathomo ni kuga ni ekuhura ngamba uranda angikaigania mbeca cia kumuingiria sekondari. Ungienda guteithiriria mwana uyu namba ya nyina ya thimu ni 0716 1 Kwa aria mangienda gudeithia ni ndirahoya mandeithie tondu ona ni rucio ri gakorwo mundu na no ngadeithia aria angi aria makoretwo na thina tanie. Na kuona Raphael ni akoretwo akigeria nigetha aingire thukuru, oho ni aretie andu a wendi mwega mamuteithiririe nigetha hote kuhingia kiroto giake kia hau kabere. Handu-ini ha Kameme TV kuma Dandora, ritwa riakwa ni Nyambura wa Maina.